Nigatho cia mwanya ni unyitaniro waku ni ruturaingira imwe kwa imwe thiini wa tabarira ya itugi. Tabarira ya itugi tukoragwo tukeraniria na atumia aria tungitira na aria tungirugamia na tumete itugi thiini wa bururi ona thiini wa ruriri. Muthenya wa umuthi gitugi gitu ni uria urari minister wa mai niwe Cecily Kanini Kariuki uria wirega kurugama king'ang'a-ini na akauga riu ni atiga gutuika minister wa mai na arenda guthie gwethana na maundu mangi. Tumumenye oro hanini tutanaingira thiini wa ndereti ya kumenya makiria ni kwarathire na ari na mubango uriku. Cecily Kanini Kariuki aciarirwo kurio gicagi-ini gia Kangaru kaunti-ini ya Embu na athomeire thukuru wa muthingi mwena ucio wa Embu agacoka agathie mwena wa Thika Mary Hill thukuru wa Iritu agathomera githomo kia iguru University ya Nairobi guku bururi-ini agacoka akongerera githomo thukuru-ini ingi cia githomo kia iguru. Tukirora hihi thiini wa wabici iri kwatungatite thiini wa thirikari twambiririe na mwaka wa 2012 atungatire ari murugamiri wa bodi ya urugamiri wa macani mwaka-ini ucio wa 2012. Mwaka-ini wa 2013 akitungata bururi-ini thirikari ni ari munini wa minister wa urimi. Ni acokete agatungata ari minister wa andu ethi kwambiriria Dithemba ya mwaka wa 2015 nginyagia Januari mwaka wa 2018. Ni acokete ningi agatungata ari minister wa ugima wa mwiri kuma mwaka wa 2018 nginyagia mwaka wa 2020. Ono ngikiaga kuririkana macio mangiri njui hau no aririkana ararekereirie ari minister wa mai kuma Januari ya mwaka wa 2020 nginyagia mweri wa keri mwaka uyu turi wa mwaka wa 2022. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri wa kerĩ thĩinĩ wa mwaka ũyũ tũrĩ nĩguo arũgamire kĩng'ang'a-inĩ ona nyũmba-inĩ cia mohoro na agĩtarĩria rĩu nĩ arenda gũtiganĩria gĩturwa kĩa minister wa maĩ na athiĩ ageke maũndũ mangĩ. Thĩinĩ wa tabarĩra itugi hĩndĩ ĩrĩa ndaiguire nĩ athiĩ gwetha maũndũ mangĩ na arĩ ta mũtumia na arĩ ta gĩtugi ngĩenda kũmenya makĩria nĩgetha wona ndenje njera nawe njũke ngũrehere. Nĩngĩethanĩte nake na agatũtarĩria itũmi iria ciratũmire ecirie gũtigana na giturwa kia minister wa mai thirikari nene athie agethane na giturwa kia ugavana thiini wa county ya Nyandarua. Eno ni tabarira ya itugi. Nigatho cia mwanya ni guthii na mbere kwirorera Inoro TV ndira kunyita ugeni thiini wa tabarira ya itugi. Ni tucokereirie na tugacokereria na murumo munene gatagati ka atumia aria ndiri kurehagira thiini wa tabarira ya itugi ni atumia aria mararuira iturwa itiganite cia uteti kou kwanyu. Muthenya wa umuthi turaraniria na mutumia umwe urarugama giturwa kia ugavana kana urahuranira giturwa kia ugavana thiini wa county ya Nyandarua. Reke tumenyane nake. Karibu sana na ndi thengi ni undu wa guka Inoro TV. Thank you muno Winrose. Ni hamade twajitagwo Cecily wa Kariuki kana nyina wa Mso. Guku nikuo mucie itura riria Nyandarua no mucie fiu ni Tumaini itura thiini wa constituency ya Karau. Nejikarite itura riria Nyandarua miaka itukite 30 ni kuhika ndahikire Nyandarua nimanyendire na nie ngimenda na ngirio guku na ndirabanga ati ningwehera Nyandarua tondu guku nikuo rurira rwakwa ruri. Ndaciarirwo Embu na ndaikarire Embu miaka iganona ngicoka ngikorwo ndi muikari wa Thika nikuo ndathomeire Thika primary ngicoka ngithie Mary Hill ndauma hau ngicoka ngithie Machakos na ngicoka ngithie University ya Nairobi. Ni kejuge ndi mutumia kana mundu wa county nyingi. Thank you muno. Andu ni makuonire o guku Inoro TV ukiuga riu ni watiga gutuika minister wa mai urenda guthiru na kuja ukagerie kana ugeke maundu mangi na oho turakuona ukiuga riu urenda gutuika governor thiini wa county ya Nyandarua. Na nijui ni kuri andu mareyuria niki kingituma utige giturwa kia thirikari nene uthie ugethane na gia thirikari ya county. Ti kuga ni kunogio nogetio ni gukorwo ndi minister
tondu ti wira wa kawaida ni wira mwega na ni wira ingitira tondu to andu aingi makoretwo mena munyaka wa gukorwo ati no maikare cabinet miaka iyo ndiraikarire gacokeria president Uhuru ngatho ni kuhe kanya kau araheire tukaruta wira na ngamenya maundu maingi muno ngethomithia maundu maingi ngathoma maundu maingi kuri boss yakwa na aria turakirutaga wira nao na ngona ati chance yo ndirahetwo na ni ndirahotire guteithia Kenya Kenya wa kaida na nikio ndirarorire ndatara mathabu ndirona ni ndirathiuruka Nyandarua muno ni ndiraigua andu a Nyandarua aikari uria marenda ni maranjira na ni njiguite na kayu kanene andu aingi oguo ndauga kuma Kenton guthii nginya Karam makanjira wa Kariuki kota ngiciria no uke na ni tugukunyitirira mbaru ihinda ria kinya ni tugugutirira na tukunyitirire uthie through nomination na twauma hau ni tugukunyitirira nginya uhutie Karigi ni uhoro wa gwicurania na ndaikarire muno ngiciragia kana ni ndiraigua wega kana kweli uguo maranjira noguo na nikio ndirokire ndirakinya deadline ndona ni akinya ndiracoka kwi President Uhuru Kenyatta ndiramwira ni njaritie na family matire na thina ni ndiciritie muno makiria na ngahoera uhoro ucio muno kota ngijitikiria thie ku mashinani tondu na mashinani ni kufatie atongoria aria marenda kurutira wira na njira igatu na njira njega nikio ndiroire ikinya riu ritiare ihuthu Windrose ndingikuhenia ni ritiare ihuthu njithi ndaingirire kundu kuu riria kwakoretwo kwina inegene kwari na inegene muno makiria na ndoma hau na ndoka guku kwa rigitani ona kwo ni ndakorete kwina inegene o uguo ndoka guku kwa maĩ ni ndokire ngikora kwina inegene tondu project ni iraikara itari cirathira project kuma riria yambiririo ina budget riria yambiririo ina budget na riria ikarikira ni igakorwo ni iraikara muno ngikorwo nakuo uhoro wa migunda project ici nene migunda nayo igakorwo kuheo migunda kana kuona migunda na ni kugura turagura ta thirikari nene igakorwo nayo ni iraikara muno na aria marenda kwananga thirikari kana kunyarira thirikari ndigathie na mbere magatuika nao ni mararehe siasa miradi ni ya mai uguo ni ndokire na ngiuka na formula toikarita na timu yakwa ngimoria riu ri tondu ndoka guku na ndaigua project ndirathira ri tugwika ate tondu no muhaka tugarurukire tugarure uhoro ucio tugaikara thi na tugicira thutha wa wiki igiri ni twokite na formula na tukiambiriria gukorwo ati tutira supervise project cia mai tuikarite Maji House tugikorwo o wiki twina program cia guthie kwirorera na maitho maitu miradi haria kinyite tugikorwo akorwo ndi Mandera PS wa Kwelamu my assistant minister Ebu Goma muthenya uyu water secretary na Kemar Sabet niguo tutigeterere uhoro wa maratathi na twagithie haria ndi tugukora contractor tugakora aria mararuta wira na tugakimahe na tukagiri uhoro wa deadline na makahanyukia program ngakenera muno kuga ati ihinda riu ndiraikarire ndira supervise project hakuhi 700 bururi mugima na hawa ndiroka kwehera project makiria ma 100 na 10 ni irarikite ugicio wothe wi mathire ri urabanga kuwikurukia atia niguo gune ikari account ino ya Nyandarua Windrose gutwara ugicio wothe tondu ukiri muingi ni ndirakorirwo ndina munyaka muno gukorwo ati ndi ministry iria cio cia gutungata muikari o haria ari ugicio ndinaguo niguo ndirenda guikurukia matura-ini ugicoka na thutha ni njikarite Girigasha miaka mingi tondu ona itatuikite PS ndari CEO wa Tea Board of Kenya na urimi ti mugeni kuri nie ni njui kiria kiragia muikari wa Nyandarua uhoro ko ni productivity kana kurima na ti kurima kwina kiumithio ni njui muri mwa Nyandarua ndage continue kurima tiri utathimetwo tumenye tiri ucio urenda fertilizer kana urenda gutreat watia niguo kiumithio gikorwo kiiga iguru ujuzi ucio niguo ndirenda kurehe guku wathie na mbere uhoro wa mbeu njithi ni njona ta haha ugithiuruka Jabini ni wona mbeu njithi haria maikarite haria mungetho matari wira ndanakorwo kuo gukorwo ndi minister wa mbeu njithi uguo ni kuga ri ngurehe ujuzi uria ndirarutire kundu kuriku kuria njoka tunyitane na mbeu ino njithi tufomu ikundi o iria twafomete riria ndari minister wao twambiririe kuiga
kagina o kanini na twethe mawira no muno makiria ri na haha no korwo nduyo nawe Windrose nie ndauma university wira wakwa wa mbere wari kundu gugwitwo Ken Invest nio methaga onjoria nikuo ndambiririe wira wakwa ni njui kuria onjoria methagwo na nitugwethana nao niguo moke guku niona aria maciarirwo guku magikorwo me Nairobi kana Mombasa kana kuria kungi na nitwambiririe kwaraniria nao na nindirona ta marakena ati no macokie utonga wao guku maturaini niguo mandike anake aria na mandike atumia aria mangiandikikana matari na wira wa kuruta ndagika ici ndio hau njuge miaka yo ndiraikarire iri ndi minister wa urigitani ndari na munyaka muno guthie mabũrũri meri bũrũri umwe ni Cuba bũrũri ungi ni Thailand na ma minister a health aria ndakorire kuria ni manyitire guoko na njira ndikiru muno magikorwo na nio marahe mentorship ya kuga atiriri urigitani mwega to muhaka ukorwo ni gwaka building kuma haha nyumba igakinya kuria ina ngorofa 20 urigitani mwega ni kindu kiria kingikorwo ki very simple twitaga prevention mai namo kanya kaudirari na ko miaka iri iraha kwi miaka iri ndina ihura iri fiu ndi minister wa mai project icio ndirambiriirie na iria ndira supervisor ikanyonia ati kuiga maundu me simple no korwo ni ura consult umenye andu aria urahudumia mafatara mao ni mariku nindirabirie project ciganona guku na gukugerera njira ya public participation ndathi matura-ini koria muikari wa itura korwo ni apagitwe thina uria munene winaguo ni uriku ngaheo proposal yandikirwo 1972 project ya mai ma kurima ha handu haletwo soko mpya uhoro cio ngona no wikike tungihuthia maundu milioni 25 ikahe aikari makiria ma ngiri imwe apagitwe na makambiriria kurima ngetia muno tondu kana ngakena muno tondu muthenya wakwa wa mwisho kuruta wira thirikari ni ya President Uhuru Kenyatta nindiraruguririe project ya irrigation mai kundu tonyo njoro nindiramenya muikari wa Nyandarua gikwirorera guo nako nawe nyihia waku kuma gituro-ini kia thirikari nene nginya gituro-ini gia county ni ararigwo niki kiragiririe Cecily ecirie kuya gituro akingi tikia MCA tikia mundu witwo mubunge ona tikia women rep kia mubunge wa county niki kiratumire wicirie oguthi he gituro kia governor ndironire hoti uria ndinaguo na umenyo uria ndinaguo na exposure kana mathomo maria ndinamo ni maiganite Cecily wa Kariuki kuga kia governor nikio hihi kingihota guteithia muikari wa Nyandarua na nituge gutire giturwa giotongoria kinini kana kinene kuria kingi no ndirenda mwerekero ya ndinaguo ni kuhutia andu aingi a Nyandarua uria ingihota na ndakirora haria ndirari ngeciria ni njwito maundu tuiganona tungiteithia muikari wa Nyandarua uhoro cio ndakwira ni uranithio na mwaka umwe o ndeciragia o ndiuragia niki urenda no urenda uguo niki mwisho-ini kwaraniria na andu aingi na gwitikira ati no hote ndiraiguruka kundu guku na ndirona no kuroka wega ni turaigwo kigweta muno matura ma county ya Nyandarua no kauga ni waritie na andu ni uthiururukite ni makorete kuria mari matura-ini ukiaraniria nao ri ni maundu mariku we wiyoneire no kemenyera na magakwira ati maya nimo mathina maria maratuthumbura muno thiini wa county ya Nyandarua mararira atiriri Windrose guku matura-ini ndirenda kugarurira ka ndirenda kugarurira maundu maria maingi uria nyonete magikwo tondu ni mindset yakwa kana uria ndeciragia from solution ya kaundu ndirera aikaria Nyandarua atiriri manifesto ni ndiguka nayo tondu ndiri inywe mwe guku matura-ini ni inywe mwe kwiragwo mucii umenyagwo ni muraditi muroki ni thina haria tumaini uria njui ni njui na ndaria na muikari wa Nyandarua o kundu ari ngona ta turaria na ta turacora manifesto turameandika na muikari wa Nyandarua makanjira atiriri mena ruo muno uhoro konie urigitani gukorwo thibitari itire dawa na arigitani matigana gukorwo mekuo toma hau makanjira atiriri mabarabara maitu ma access ri ni maratugia muno tondu ona riria twarima na ni kwauro hanini irio kabici na karati na iria ingi irario ni ng'ombe
andå aitå rä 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 a tå rathiä gå thika andå aitå na kå u thä inä macinani biå biå rä ona bunda itingä kinya mä rä itå tå rakua na moko ndaria na mbeå njä thä nao rä arä a mangä rutä ra tå maå ndå na moko mao na nä wamona å gå kå rä magatuä ka nao no twende tå heo iganda handå tå ngä thiä twä rutä re wä ra na moko maitå arä a nao mena wä ra wa njua kari makauga atä ona ithuä no twende iganda njega na nä guo ciana ici irathiå rå ka gå kå nacio rä magoka må ndå agaikara ha tå kamå tå rä nä handå harä kå ätagwo apprenticeship ngamaigua må no atumia rä ona aya tuma nao haha na no wamona rä nä atumia tweine na twendaine makanjä ra atä rä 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 a warä minista wa mbeå njä thä na atumia rä nä tuonire igä na ciganona through mbeca cietagwo women fund kotangä coka sako icio na medical round citå nacio rä å tuonererio kå u twathiaga tå teithä ke må ndå akoragwo na kä ng'otore må huko magacoka makanjä ra atä rä rä ti ha wä ra rä u å rä a marenda marutä rwo makauga atä rä rä nä tuonete mbara gå kå kauntä itå mbara ndaihu executive na county assembly makarå biå magatwara na igoti magathiä igoti makarå gå gatuä ka å ona tia ngasi karauni å rakora rä u ona mbara irahorerio na tia ngasi tå tirenda mbara ndagä thikä rä ria handå ndä raikarä te karaå na atumia na athuri ngä moria må renda atä hihi rä u må renda atä må renda må ndå må tongoria å hana atä makä njä ra tå renda må ndå å gå tå rutä ra wä ra na arehe thayå kauntä niä cicire wakariå ki ndä gatå rä no igua nä manifesto tå randä ka ngä oya cragani yakwa njä tagwo maitå wa wä ra na thayå tondå nä guo manjä rire nä gå koretwo na ngucanio thä inä wa mbunge ya kaunti ya Nyandarua na rimwe ngucanio ici igathi igakä ona må no kaigua nä gå ikanä irio ngundi hihi wabici nä ihingirwo hĩndĩ ĩrĩa ũrerorera wĩ ta mũtongoria thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua na mũtongoria ũrenda gĩturwa thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nyandarua wĩiguaga atĩa ũngĩkoya gĩturwa gĩkĩ rĩ ĩkĩama kĩringĩ kĩo tuĩke nĩ wathurwo ũgacenjia atĩa gũtigĩrĩra atĩ nginya mbunge ya kaunti ya Nyandarua na wabici cia kaunti nĩ kwagĩa na thayũ atä ndångäkena wä mwäkari wa Nyandarua na nä guo marauga matikenete ndångäkena rä rä a å rokä ra å gakora no mbara ndångäkena rä rä a å rona atä wä ra ndå rathiä na mbere tondå nä kå rå irwo å guo ndä ta mwäkari wa Nyandarua nä hana ciangä tå tikoretwo tå kenete eke njuge kå rehe å iguithanio wä ra-inä ti å horo må ritå å ngä korwo nä guo å renda na angä korwo nä ngoretwo ministry ciä na andå aingä rä ndå rä wona mbara cia muthemba ucio na itingĩgĩkorwo kuo tondũ niĩ ndathiĩ handũ nĩ nyendaga kwĩra andũ niĩ ndiũkĩte gwathana ndiũĩ ũguo ndiũĩ ũhoro wa gũtuĩka dictator nĩguo ĩtagwo ũgĩthiĩ na mbere na kambĩini ciaku cia gwethana na gĩturwa gĩkĩ gĩa gavana thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua nĩ tuonete maita maingĩ atumia arĩa marethana na iturwa nĩ macemanagia na mathĩna maingĩ mamwe mamo arĩa andũ kũmonithia matingĩhota angĩ makamaikĩria ciugo angĩ magakorwo nĩ atumia mararũa na atumia arĩa angĩ wĩ ũgĩethana na gĩturwa gĩkĩ rĩ nĩ ũcemanĩtie na maũndũ macio kũrumwo nĩ ndĩ tayari no sawa kũnyũrũrio no sawa gũtũmĩrwo no sawa arĩa megũtũmwo moke meke ona ngero no sawa no atĩrĩrĩ ndingĩkorwo ndĩratigire wĩra wa cabinet secretary harĩa njũke ndarumwo njoke kana njehere tutikwehera tugwika campaign cia nomination na campaign cia na thayũ tutikwehera na atumia na athuri ona anake nĩ maroka na hinya mũno kuga atĩ we nĩ tuonete ũguo nĩ tũkũrũgama nawe mũnini wa governor no o mũthenya na maũndũ maguo tũtirĩ tũrakinya hau Cicirĩ wa Kariuki ndarĩ arakinya hau tondũ rĩu nĩ ihinda rĩa kwaranĩria na Wanjikũ na Njoroge na Mũthoni nĩ tũgũkinya harĩa tondũ ũguo ũrathiũrũrũka noguo ũrathiĩ ũkĩmenyaga no nĩ tũgũkinya hau na no tũrĩaria matanya maku nĩ marĩkũ thĩinĩ wa ithurano ici cia wamunani ngwĩhoka atĩrĩrĩ Windrose nona kũrĩa wangora atĩ ona ũkoretwo ũrenda twarĩrie twĩ Nairobi na ngaga biũ nĩkĩo wangora gũkũ tondũ nĩ njũĩ nomination nĩ ũhoro mũritũ ũhana ta gĩthurano kĩo kĩenyewe na ndĩrathiũrũrũka na matũra gũkũ kũhoya kura icio cia nomination
na kuiguithia andu kioneki giakwa ni kiriku na kumathikiriria niguo nduike wa gwitikirika kuri muikari wa Nyandarua. Oguo ni Winnie Rose ningwihoka mwathani ati ndina tika wira wa ministry njuke nduike ati nomination ni nguhaguranio njukite kuga atiriri ni njitikitie tondu ni thikiririe party leader uria aruga githurano kia nomination gigukorwo kina waragania ati we urendekana ni andu we wina kioneki andu maragwitikia ni ugukorwo magikuhitukia stage ya nomination na njira ya ni gwitikia noguo ndiukite haha njuge what if ndirona karigi haria mbere. Aya riu ni kurikiria turarikiriria tukirikiriria ri county ya Nyandarua icigo cigana cia ubunge na ina ward cigana guko tukoragwo na ward 25 mirongo 25 tukoragwo na constituency ithano ni gwitoke na Gofu, Kipipiri, Karau, Njororoko na Ndaragwa. Thiini wa county ya Nyandarua ugithiruka maturaini ni kiwendete kuria miji tijuru ugira miji na karati na kabici uguo ri ugoka wega ithe ndona tuhana miji na karati na kabici ugoka kau ni gatowero ni taka mukimu ugoka wega. Thengi muno Winnie Rose na timu yako yothe ni mugenagia. Ni thengio muno ni undu wa gwitikira guka kwa Inooro TV na ithuĩ turakwendithĩria wega thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩaku. Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Inooro TV nĩ ũnyitanĩri waku ona kwĩrorera tabarĩra ya itugi ũmũthĩ. Thengio. Ni ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Hau nĩho tũrekĩra gaturumo mohoro maitũ ma Inooro thaa ithatũ ona tabarĩra ya itugi ona ndirĩ ũndũ ingĩongerera tondũ nĩ waigua mũgeni witũ nĩ eyaria biũ na nĩ njũĩ nĩ wamũtaũka. Kũrĩ we ũtũmĩte ndũmĩrĩri na nĩ nyingĩ ndĩrarigwo nyambe ndigane nacio ũmũthĩ ngathoma mandĩ wengĩ gũgũthiĩ atĩa rĩu thome igĩrĩ nderwo nĩ Karwa Kamau thome ici igĩrĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩu ndĩ mũthũngũ rĩ kuthoma inya Esther Karanja aya mugure kawa boy ya thengio muno Kariuki wa Eunice asante sana Simon wa Dagika thengio muno GM Gicuki wa Maina thengio muno urerora county number 19 Miri Mari John kuma county number 32 wa Jiko wa Munyere na Muthoni Pastor Deudi Gicuki Damaris mama ke gift and Mwaura Jane waja Mwagika Flora ndakuona wa Monica wa Kariobangi asante sana Jane Murani thengio muno ni kwirorera Inooro TV Blessing Jogona thengio muno Jeff baba yao asante sana Kim Kemani we so ni wairire nesigana karo kana ukona atia Jane Murani Naomi Moiro kama umahede Jeff ndungioka harĩngĩ. Hey Jeff ugecokera uguo wothe tugukinya hau tuguthoma ya mwisho Njoroge James asante sana ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno na nĩ njũĩ onawe nĩ ũĩ atĩ nĩ watũma ndũmĩrĩri nocio ũngĩ nĩ atũma ona cia kũnjĩra welcome back kana nĩ wega nĩ gũcokereria thikio mũno Ngai akũrathime twagĩkũnyita ũgeni onawe ũguo wanyita ũgeni ona ndakũnyita ũgeni nĩgetha rĩu tũtwarane rĩngĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya itugi thĩinĩ wa mohoro tũgacemanagia nawe na nĩ ngatho cia mwanya aingĩ mũno nĩ manyandĩkĩra ndũkore rĩngĩ ngĩũra ngĩthiĩ kũi macuarĩ ndingĩũra rĩngĩ no nginyagia njikare gũkũ nawe andũ gũkũ studio nao nĩ maratũmana ngeithi citũ ciothe ndacituranĩra ũguo ndacicokeria kũrĩ aharĩria a mohoro a mũthenya wa ũmũthĩ na arĩa othe makinyanĩria mohoro ma Inooro TV mũthenya wa ũmũthĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa mohoro mambĩrĩirie nginyagia ndagĩka ĩno tũrekĩra gaturumo nginyagia mũthenya ũngĩ Ngai atũkinyanĩria gĩa no ũtukũ mwega njĩtagwo Winnie Rose wa Ngũi mmemerekia witũ nĩ rũthiomi rwa ciĩko nĩ Stanley Kenyanjui. Next. Nimukomenyithio gĩko kĩa ritadalda sama mota mugai nwaki boys gesha nĩ mũriũ atĩrĩ Evanson mugai mũrĩa maana Lois Nyambra mugai mũthoni we wa mũtĩrĩra Ban Mwangi na Mary Jerry Mwangi nĩ mũthuri wa Jane wa Jikomote
neitha walehe Manyabra mote na Mugai mote aciaranirwo na Margaret Wanjiru Ng'ang'a, David Jogona, Isaac Kennedy, Henry Rohio, John Karaja, Alex Kagwe na Catherine Wambui Sibanda wa Zimbabwe. Ni mama wa aige uracemania muthenya PCS Intadros Nairobi na Pleasant Plains Academy Kibwezi thaa 11 hwaini kuhoyana kubanga mathiko. Mirukaruto Montezuma Funeral Home wakere mweri 22 mweri wa gatatu thaa 2 rucini. Igongona ria mathiko rigakorwo kiharini kia muingi hakuhi na PCA Gesha Limuru, Kiambu County. Thiaga thayo, Samuel Mote Mugai. Nimukumanyithio gikuo gia Faulu Karara Muhoro ni murio watigaire Rodrick Muhoro Gige na Elizabeth Joki Muhoro atigaire maito Beatrice Gathoni, Elizabeth Wanjiku na Grace Wangari. Ni muthuri wa Jane Rogoro. Ni ithe wa Rodrick, Ruthu, Ephantus, Purity, Daniel na Gibson. Ni muthoni watigaire Ephantus Kenge na Damaris Kenge. Aciarirwo na Jane Wangari, Gibson, Kennedy, David wa USA, mutigaire Lawrence, Mutugi, Aris, Maritha na Robert wa USA. Ni ithire mwena Catherine Rikie, mwendwoneire Rahabu Karekei, John Gige wa USA, Ruse Ngugi na mwendwoneire Florence Ngure na angĩ aingĩ. Ni guka wa Mbera kuracemania gwake muciĩ Manyata kwa Rodrick thaa 11 hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkatwo PCA Kikuyu mochari wa gatatu mweri 23 ũyũ wetatu thaa 3. Mahoya magakorwo PCEA Manyata thaa 5, mathiko marũmĩrĩre gwake Manyata thaa 8. Faulu Karara Muhoro koma thayo. Nimukumenyithio gikuo gia Stanley Muge Kuira ni mwana watigaire Philip Kuira Kimenderi na Hana Njoki